Makĩria ma arutwo 200 a ũtungati wa arwaru megweterera nginya mwaka tũrorete na mwĩhoko wa atĩ nĩ makaheo mĩeke ya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte gwĩbundithia wĩra wao nĩguo maheo marũa ma kũruta wĩra thutha wa amwe ao gũikara makĩria ma mĩaka 2 metereire mĩeke ĩno. Ona thutha wa njikaĩkanio cia makĩria ma ciumia 3 nja ya wabici cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, arutwo aya marekwĩra harĩ maũndũ maratabanio matarĩ na ũtheri hoka nĩ ũheani wa mĩeke ĩno. Ndarĩkirie last year mweri wa 2, ngoretwo ndĩ nja kuma hĩndĩ ĩyo, na ideally mũndũ arĩkia kothi ya nursing nĩ ũkoragwo na mwaka ũmwe wa internship. Ĩyo nĩ mathomo ma practical marĩa ũkoragwo ũkĩruta ũkĩrorwo nĩ arĩa me qualified, na ũtarĩ ũtathiĩte mwaka ũcio ũmwe wa internship ndũngĩheo license yaku ya kũhota kũruta wĩra. And there was no criteria for selection for internship because you find people who completed as early as 2023 who are still outside, no internship, no license. So technically this is someone who's had 2+ years and they're looking at their third year outside without a license, without internship. Nake minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ndarĩ na wĩki kuona no arutwo 2,000 maheagwo mĩeke ĩno o mwaka. The public service regulations allow me to post 2,000 nurses. So the rest will wait next year. They have reported. I have a budget for them. I can't post from January to December. Posting of interns is regulated by the Public Service Commission. Maya mokĩte thutha wa arutwo 42 gũtunyũkithio mĩeke ĩno gũkĩrĩkana nĩ kwaga gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Aya nĩ amwe gatagatĩ ka arutwo makĩria ma 200 arĩa magĩte mĩeke ya gũthiĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ gwĩbundithia kĩrĩa makoretwo magĩthomera. Ministry ũgima wa mwĩrĩ kiuga ĩna ũhoti wa kũhe mĩeke arutwo 2,000. Rĩu aya matigĩtwo na mwĩhoko wa gweterera nginya mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia Ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.